Thengio muno mwena wa studio na ndĩ gĩcukĩro-inĩ kĩnene kĩa matatũ taũni-inĩ ya Nanyuki kũrĩa tũrarora na tũrathiĩ twarithia na mbere ndereti ĩgiĩ ũkui wa matatũ na ihinda-inĩ rĩrĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na anyiti itemi sector-inĩ ĩno arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere biacara ĩno, makorwo magĩtwĩra hihi rĩ mathĩna mao marĩa karĩa makoretwo makĩgerera nĩ marĩkũ hĩndĩ ĩrĩa makũruta wĩra ũyũ. Karibu sana, ũyũ nĩ chairman wa matatũ cia Nanyuki Cabs, etagwo gũtwĩra marĩtwa maku no twĩre mathĩna marĩa mũragerera ũkui-inĩ wa matatũ nĩ marĩkũ. Wa mbere njĩtagwo Mwanĩki wa Gĩcere, ndĩ chairman wa kĩama gĩtagwo AMTO. AMTO ĩmaanicĩte Association Matatu Transport Owners. Ngoragwo ndĩ vice chairman Kenya ng'ima. Woka mwena wa Laikipia nĩ ngoragwo ndĩ chairman wa matatu AMTO thĩinĩ wa county. Koguo nĩ ngoragwo ngĩteithĩrĩria andũ a matatũ na tũkĩnyitanĩra. Representaga kĩama gĩtagwo Nanyuki Cabs, na rĩu twĩ haha tũkĩenda kuga mathĩna marĩa tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa barabara. Twerekeire thigũkũ nĩ ikũingĩha, ciana nĩ ikũhinga macukuru, koguo nĩkĩo twĩkoretwo twĩ area ĩno ya Nanyuki. Okay, mũtithanĩtie atĩa na thirikari ihinda-inĩ rĩu ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũyũ? Thirikari tũtitwaranaga ũru tondũ nĩ twaranagĩria, no rĩu rĩmwe nĩ gũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno rĩrĩa marekĩra indo ciĩtagwo ma crackdowns, ũkonaga nĩ maranyitĩra ngari yaku ĩgũthiaga Nairobi nĩ ũndũ wa kamahĩtia kanini, magaitithia ngari yaku andũ magakũra namba, na nĩo makoragwo macereirwo tondũ korwo nĩ mathiaga ma stages nĩ magĩkaga free clinics. Koguo no tuge thirikari handũ ha gũthiaga barabara-inĩ ĩgathiaga gwĩka clinics kwa ma stages, no koguo gũthiĩ barabara gũtirĩ ũndũ kũngĩteithia. Bata nĩ moke stage, matigathiratanie atĩ nĩ makũingata ngari cia andũ, matikauge kũndũ magũkorwo makĩnyita ngari cia andũ, tondũ wanyita ngari ya mũndũ ta rĩu matatũ na personal na marori ciothe marĩ kũigua NTSA na thirikari nĩ yarũgama barabara, othe madaivataga barabara kana makarũgamia ngari ciao, na mũno kũdaivati mabarabara. Yes. Thĩinĩ wa stage ĩno mwe wa Gĩcere kwanakorwo na ngucanio cia matatũ, hihi nĩ ciathirire na ũhoro ũyũ nĩ wathirire? Stakeholders nĩ manyitanire magĩikara thĩ, stakeholders nĩ manyitanire magĩikara thĩ na makĩarĩrĩria, koguo gũkũ gũtikoragwo na mbara cia matatũ, ona gũtuĩka ũrĩa andũ othe moĩ stage hĩndĩ ciothe gũtiagaga aruti a wĩra aitũ arĩa andũ metaga makanga, no rĩu tũtimetaga makanga, tũmetaga our staffs, magĩkorwo atĩ magĩikanĩria kanua gwa kanua kaũndũ kauma kanini ũkona nĩ mbara, koguo stakeholders o matirũaga, no aruti a wĩra nĩ marũaga hanini hanini. Asante sana, thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Tũnyitanĩre na ũngĩ wa mũthia tũrĩa marĩtwa maku na gĩturwa kĩrĩkũ na hihi mathĩna nĩ marĩkũ? Harĩ marĩtwa njĩtagwo Mathengio wa Gĩoko, niĩ nĩ niĩ nũgamĩrĩire Nyena Sacco ta supervisor thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nanyuki. Ithuĩ no tugire ta rĩu hĩndĩ ĩno macukuru magũthiĩ kũhingwo, no tũrie thirikari ndĩgagĩtindĩke ngari citũ mũno ningĩ na ma crackdown, no na ithuĩ rĩu nĩũkĩmenye nĩ tũkoragwo tũthondekete ngari citũ na matereba maitũ nĩ tũmetaga seminars, koguo nĩ matigire okorwo nĩ maũndũ ma njohi gũtirĩ na mũndũ ũnyuaga rĩrĩa aragĩtwarithia ngari, na nĩ tũkoragwo na discipline na nginya ma stages-inĩ na maitũ mothe andũ aitũ makoragwo na uniforms na ndereba citũ itikuaga excess. Na hihi kwanakorwo na kaũndũ twarĩtie kegiĩ andũ gũtahwo nĩ ma-auctioneer, andũ a matatũ gũtahwo nĩ auction, thĩna ũyũ nĩ wathirire? So far tũtiĩgĩte kũigua, no ngwĩciria tondũ matirĩ makĩhota kũ address, ngwĩciria ũrĩa ũguo. Asante sana, tũgũkorwo tũgĩkinya hau nĩ ũndũ wa mahinda, na toguo akĩigua nĩ atĩ matatũ kana ũkui wa matatũ ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩkinya igũrũ kana ũgĩthiĩ na igũrũ ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru marahingwo na kũingĩra kĩmera-inĩ gĩa thigũkũ, na magakĩũria gũkorwo na ũnyitanĩri wa thirikari nao nĩguo makorwo magĩtwarithia na gũtirithia athii na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngetwo Gĩthuĩ wa Irimũ ngĩmũcokeria mwaro ũyũ studio.